Umuthi turakungwira thigũkũ ya mũciĩ mũtheru wa Yesu, Maria na Joseph. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Siraki 3 kamuhari ka 2 nginyaga 6 ga 12 nginyaga 14. Amu Mwathani nĩahete maithe ũnene wa gwatha ciana ciao na agatha ciana ciathĩkagĩre manyina. Mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra ithe nĩohagĩrwo mehia, na ũrĩa ũheaga nyina gĩtĩĩo nĩaigagĩrwo ũtonga mũingĩ mũno. Mũndũ ũrĩa ũheaga ithe gĩtĩĩo, ciana ciake nĩikamũkenia, na ahoya Mwathani nĩakamũigua. Mũndũ ũrĩa ũkumagia ithe nĩagatũũra matukũ maingĩ. Mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra Mwathani nĩacanjamũraga nyina. Mwana wakwa, teithagia thoguo ũkũrũ-inĩ wake, ndũkanatũme aigue kĩeha rĩrĩa rĩothe e muoyo. Ona angĩaga mũtaũkĩre wa maũndũ-rĩ, we mũkirĩrĩrie. Ndũkanamũnyarare atĩ nĩ tondũ wĩna hinya na ũgima wa mwĩrĩ. Amu Mwathani ndakariganĩrwo nĩ tha ciaku harĩ thoguo, na ũndũ ũcio nĩagatũma woherwo mehia maku. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo icokia. Mũkenare nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Mũkenare nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga, na gũtũũra ũtũũre ona wega. Mũkenare nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno, kũu nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmerano ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku. Mũkenare nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeragĩra njĩra yake. Ona-inĩ taguo mũndũ arĩrathimagwo, ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Mwathani arĩ o kũrathima arĩ Sioni,
wonage wega wa Jerusalemu matuko maku mothe ma gũtũũra muoyo. Gũkenare nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Mwathani, ũrĩa ũgeragĩra njĩra ciake. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Akolosai 3 kamũhari ga 12 nginya ka 21. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai, nĩ amwendire na akĩmũthuura mũtuĩke andũ ake. Nĩ ũndũ ũcio mwĩhumbei kũiguanĩra tha, gũtugana, kwĩnyihia, kũhorera na gũkirĩrĩria. Kiranagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na muohanagĩre rĩrĩa ũmwe wanyu ekwo ũũru nĩ ũrĩa ũngĩ. Ohanagĩrai o ta ũrĩa Mwathani amuoheire inyuĩ ene. Mbere ya maũndũ macio mothe-rĩ, onanagiai wendani, tondũ nĩguo wohanagia maũndũ mothe ma gũtuĩka magĩrĩru kũna. Rekei thayũ ũrĩa Kristo aheanaga ũmũtongorie mũgĩtua matua manyu. Nĩ ũndũ thayũ ũcio nĩguo Ngai amwĩtĩire, tondũ mũrĩ o mwĩrĩ ũmwe. Na mũcokagie ngatho. Ningĩ rekei ũhoro wa Kristo ũikaraga ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu. Rutanagai na mũtaranage mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũũgĩ wothe ũrĩa mũrĩ naguo. Cokagĩriai Ngai ngatho na ngoro cianyu, mũkĩmũinagĩra thaburi, nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kĩroho. Maũndũ mothe marĩa mũrĩkaga na ciĩko kana kwaria, mekagei rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Inyuĩ atumia, heagai athuri anyu gĩtĩĩo, tondũ ũguo nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta Akristiano. Inyuĩ athuri, endagai atumia anyu na mũtikana makũmage. Inyuĩ ciana, athĩkagĩrai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe, tondũ ũcio nĩ ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ aciari, mũtikarakaragie ciana cianyu, mũtikae gũtũma ikue ngoro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Rekei thayũ wa Kristo ũtongoragie ngoro cianyu, ningĩ rekei ũhoro wa Kristo ũikarage thĩinĩ wanyu. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:22 nginya 40. Na rĩrĩ, ihinda nĩ rĩakinyire rĩa Joseph na Mariamu rĩa kũruta igongona rĩa gũtherio, o ta ũrĩa watho wa Musa wathanĩte. Kwoguo magĩtwara Yesu Jerusalemu nĩguo magakaneane kũrĩ Mwathani. Mekire ũguo kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Mwathani, atĩ kahĩĩ o gothe ka irigithathi no nginya kaamũragĩrwo Mwathani. Ona ningĩ nĩ mathiaga kũrutĩra Ngai igongona rĩa ndirahũgĩ 2 kana tũtutura 2, kũringana na watho wa Mwathani. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ mũndũ watũũraga Jerusalemu wetagwo Simeoni. Mũndũ ũcio arĩ mũthingu na nĩ atĩĩte Ngai, na atũire etereire ũhonokio wa andũ a Isiraeli. Roho Mũtheru arĩ hamwe nake, na nĩ amũmenyithĩtie atĩ ndagakua atonete Mesia ũrĩa weranĩirwo nĩ Mwathani. Simeoni nĩ athire hekarũ-inĩ atongoretio nĩ Roho Mũtheru. Na rĩrĩ, rĩrĩa aciari a kana Yesu magatwarire kũu hekarũ nĩgetha mahingie ũrĩa watho woigĩte, Simeoni agĩkoya, agĩcokeria Ngai ngatho akiuga atĩrĩ, rĩu Mwathani nĩ ũkũreka ndungata yaku ĩkue na thayũ,
tondu nĩ ũhingĩtie kĩĩranĩro gĩaku kĩrĩa wamĩrĩire. Nĩ amu maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio waku, ũrĩa ũthondekete andũ othe meho, nĩguo ũtheri wa kũguũrĩria andũ a ndũrĩrĩ ciothe wendi waku, na wa kũrehe ũkumio kũrĩ andũ aku a Isiraeli. Na rĩrĩ, ithe na nyina wa Yesu nĩ magegire nĩ ũndũ wa maũndũ macio Simeoni oigire makoniĩ Yesu. Nake Simeoni akĩmarathima, agĩcoka akĩĩra nyina Mariamu atĩrĩ, mwana ũyũ athuurĩtwo nĩ Ngai nĩguo aanange na ahonokie andũ aingĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Nĩ agakorwo arĩ kĩmenyithia kuuma kũrĩ Ngai, kĩrĩa andũ aingĩ makaria maũndũ moru igũrũ wakĩo, nacio hitho ciao ikĩmenyeke. Nakĩo kĩeha kĩhana ta rũhiũ rwa njora rũnore nĩ gĩgatheca ngoro yaku. Na rĩrĩ, o kũu nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa mũkũrũ mũno warĩ mũnabii wetagwo Ana, mwarĩ wa Fanueli wa mũhĩrĩga wa Asheri. Arĩkia kũhika, aikarire na mũthuriwe o mĩaka 7 tu, mũthuriwe agĩcoka agĩkua. Hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 84. Ndarĩ hingo oimaga hekarũ-inĩ, atũũraga athathaiyagia Ngai ũtukũ na mũthenya, akĩhingaga na akĩhoyaga. O hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio agĩkinya, agĩcokeria Ngai ngatho na akĩaria ũhoro wa kaana kau kũrĩ andũ othe arĩa matũire metereire Ngai ahonokie Jerusalem. Hĩndĩ ĩrĩa Mariamu na Joseph marĩkirie gwĩka maũndũ mothe kũringana na watho wa Mwathani, magĩcoka itũũra-inĩ rĩao rĩa Nazareth bũrũri-inĩ wa Galili. Nako kaana kau gagĩkũra na gakĩgĩa na hinya, kaiyũrĩtwo nĩ ũũgĩ, na wega wa Ngai warĩ hamwe nako. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũciĩ mũtheru wa Yesu, Maria na Joseph nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa mĩciĩ itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana. O marĩ athĩki, ahoi na arũmĩrĩri a watho wa Mwathani, marĩ enyihia na wendo mũingĩ ngoro-inĩ ciao. Na gũtegerwo kwa Yesu hekarũ-inĩ nĩ kuonania atĩ Mariamu na Joseph nĩ merutĩire kũrera Yesu na mĩthiĩre mĩega ya ũngai. Mariamu na Joseph nĩ maguũkĩirwo nĩ ũigĩrĩrĩki wao wa ũciari na ũreri mwega. Na tũkĩrũmĩrĩra makinya mao, mĩciĩ itũ ĩgũtuĩka mĩtheru, twatuĩka a gwĩtegera kũrĩ Ngai, gũtega ciana na aciari aitũ, na makĩria na njĩra ya mahoya, gwathĩkĩra Ngai na makĩria kũnyitanagĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gũtũũria wendo na makĩria Yesu akorwo nĩwe gĩtugĩ kĩa mĩciĩ itũ. Tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya mũciĩ mũtheru, tũrahoya Ngai arathime na ahande mĩciĩ itũ wega-inĩ wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha
maitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia